ndaumirira mutito ineri ni kundu kwari na guya muno ngigeria kura no uguo ndirora ri miri ya miti ira ubuthukana thi igoka yukiti uguo ri uguo tanyoka igiuka iki johamaguru ni ndageria gutengera ndirahota iki johamaguru iki johamoko ngigatho ndu ndagatho ri ni ndaumirirwo ni mutumia wari ho hahanaga ni ta gicaitani maguru make mahanaga makiria manyamu ino iriaga nguku marwege okay spray yali amagana meri ngimera magana matandatu nigetha majeherere die da magure koguo nie da mera magana matandatu ndacokirio na damba gaini ri anengerire mbeca icio cie ciothe anyitithirie neguo koguku anyitithia kwaria mani ndaiguire ndaganda mwena uyu wothe mugima ngiremwo ni kurugama ngiikara thi ndaikara thi ri hau niho wira wakwa athireire Gado shia manya mwiroreri wa Castro Media gonyite ogeni guko studio shito shia Castro Media ni ejetago Timo Castro na umothe tuina mogeni wa mwanya muno atwethete mwini wa nyimbo ni shia kogosha ni shia kogosha mwathani mwini wa twarago ni aini aria angi kana ni mwini wega to muno guko bururi ni kuria kwa Freemason atenegetha ake hit leo hena karogano kau ni agutwerethera ni agutwera wega no bereda ya demonyite ogeni guko kwa Castro Media na itana munyite ogeni ngwire ati nguhoye angikoro ni urerorera video ino na ndu ura subscribe kakohoya subscribe negetha na uhinya notification bell negetha tuki upload video ugakorwo wi wabere na kuona na ngacokia ngatho muno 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 makiria ni over 100,000 subscribers ni tukenete yo muno ni inywe na wendo wanyu wa mwanya thengio muno karibu sana guko kwa Castro Media thengio muno ino nyende were mwiroreri wetagwo atia umete ku mwiroreri wakwa ni njitagwo Franco Kim kana maritwa makwa magibandi-ini ni Francis Kimani wa Mwaniki kuma kuria Nyeri mwena wa Tetu Franco Kim ni ukoretwo wi muini ukoretwo wi muini ihinda riigana atia kuma mwaka wa 2017 hau niho ndarutire albamu yakwa ya mbere ndamirutire ndi guku Nairobi nyandikitwo wira handu ndandikitwo koguo hindi iria ndarutire nii ni ndendete muno guthikiriria show muini wothe akihonjwo na o muini akihonjwo ri ngoya namba yake ngamisefu thimuini koguo nii hindi iria ndamukiririe rwimbo rwakwa ni ndaciaire na andu othe aria mari thiini wa WhatsApp yakwa na umwe wa gatagati ka aria marespondire ari muini wa nyimbo cia ndaci na arespondi ri akihe meeting point agikijira no tukicemanie mukawa i haria keno witagwo Golden Palm hau niho twacemanie nake ria mbere na muthenya ucio akijira ndugucoka wira uguo tugutinda nawe ngimutwara na guku kundu etitwo tugithie rugikabari ya machine yenda gwekire maskrini na mixer cia DJ tugitinda nake muthenya ucio ngicoka wira-ini Rĩu mũini ũyũ rĩ nĩ after waruta album yaku ya mbere tũtanathiĩ hau ha mũini ũyũ rĩ ũkĩruta album yaku ya kana nĩkĩ kĩa kũgucĩrĩirie wĩini-inĩ nĩgetha ũke nginya nĩ ũkũruta album wĩini-inĩ rĩ ndekorire ngĩina kuma ndĩ o mũnini ona tũngĩahĩtũkĩire handũ ũguo twĩna mami rĩngĩ anguĩte nĩ anjĩraga nĩ aiguaga nginya ona ngĩikaikia ũguo magũrũ koguo nĩ ndambĩrĩirie kuma ndĩ o mũnini niĩ ndekorire ngĩina no rĩu nĩ harĩ andũ ndakĩroraga ngona no nyende gũtuĩka ta mũini fulani ĩrĩ maũndũ ta macio haya nĩ kĩ gĩatũmire ũchoose kĩrĩa gospel hena ũini maita maingĩ hena circular nĩ kĩ gĩa kũgucĩrĩirie mwena wa gospel okay wĩ mũini rĩ ti mũndũ ũthuraga kũrĩa ekũrũgama kana mwena ũrĩa ekũina tondũ kĩheo hĩndĩ ĩrĩa waheo ũheagwo gĩcomplete ndũheagwo kĩnuthu koguo waheo okorwo nĩ ta gĩkombe ingĩkũrehera gũtirĩ ũndũ kĩngĩ ũkagĩtuĩke thani koguo niĩ ndaheirwo ũini wa gospel na niĩ ndingĩhota kuma thĩinĩ wa gospel tondũ nĩ Ngai wanyamũrire ngorwo ngĩmũinĩra haya tũthiĩ haha harĩ rĩ nĩ weciria nĩ wa record album album ĩyo rĩ no ũtũhutĩrie rwĩmbo rũmwe kana rĩtwa rĩa album rĩtagwo atĩa ũcoke ũtũhutĩrie rwĩmbo nĩgetha mwĩroreri ũkĩmwĩra ũhoro wa album ĩyo na the procedure akorwo a understand nĩ rwĩmbo rũrĩkũ kana nĩ album ĩrĩkũ tũrarĩrĩria album ĩyo yetagwo nĩ ngũkinyũkia na yarĩ na rwĩmbo rũinagwo
Nienego kinyokia ikinyare gedo shia kwa iria shuga Gandhi getoria ni daiha daihe irio Irathi moshia kwa ongi nyaginyere kione kigia kwa Wow, it's a very nice song. Haya, album ni wa record? Da record. Wa record album ni marketing woku mekate? Marketing leo ni damekire odo abere damekire na WhatsApp damika na WhatsApp dia higo ile YouTube to dio ile higo lago na dio ima odo maigio na skiza dio kogo ni mwini ile leo aje tali na dadi damiti gishoka wira ini ni ikalili ogwa kijirani ya kujoera video ngimuria uko ndi hiatia ngimwira akijirani ngiri 15 akijirani mwikirie deposit na thimu ngimwikirie shilingi ngiri 7 damu ikiria ngiri 7 ni ikarire muno angikanjo ya video ngimuria niki kiagiririe unjo ya video akinjira wenda kwiririo tige wiro ucio rutaga uke twinage riu kogwo ni ndamuririe riu aramaanisha ati akinjira ni ngugutwara kwa media na ni gukorwo kimenyekana na to ni ndakirio mugeni thini wa industry ngitiga wira ngithi gwake da ndi gwake riu niguo twoire video thutha waku ya video bado ngikaro ku no daumiri adwarete kwa media ugu ajirite ugu promises chiake da higirie no ni ndirikanaga muthenyo umwe twina ke gwake tiborum ni ajirire tweroragira crusade ya Uhuru Park akijira federal iria iroyo iguru ni cia Illuminati na ingine cia Freemason o gimu toro na nini ndacionete ngimwira ni ndona akijira tiriri muthenyo umwe turithi Freemason hall tuingire na tondu turi ahonoku ri gutiri ndu mangitweka ngimwira kai wake honokari kai kuri kindu watigire na thutha kwa ngoma niokirire e murakaru muno na akihana te kunuma akinjira we no uthie kunene tiga ni harawe tu ha ngombe ndi ni guo ri okirire na marakara na githi no agithia akinjira we ungimenya uri ngai akwendete e no gwika ti no kum yani na yo no umwende makirie kana hihi ndungikauma kwa ngai uguo ni guo jiririe akiuma na githie rumu yake agikoma ni ndatigirwo ngiciirie ni ati ajira no thutha ucio ri urata uria twari naguo nake ri ukihana to guthira no ndi kuu ri no kuri na iroto ci ndarotaga cikamakia ndarotire muthenya umwe mangirire mangira makindwara acio riu Freemason ii no riu wendi kumuona riu ni andu angi mangirire mangira riu utuko kiroto-ini makindwara KICC na kuu thi ground na kuu ground riu mandwara riu nindathire ngihingurirwo safe yakwa na safe iyo ni yakoragwo na mbeca nyingi muno na mbeca icio ni reke njuge password ya kuhingura yari guoko-ini ndahinyaga namba ciari haha guoko-ini ikahinguka ndina kibagi kinene uguo kia woria ngekira mbeca kibagi kiu uguo cikaihura na ndatua gucoka ngukora mbeca iria ciri o haria riu undu uria wamakagia ni ati rimwe nindekoraga kiroto-ini yani gwakia ngamuria atiriri ni ndirarotirie undu fulani na ndirona ndina milioni cigana ona nake akanjira hwai ndirarotirie tukirwa na ngoma mugunda urari na mbembe nyingi we agekinyira ati agekinyira tiriri-ini uguo akimagiriu magicukumana hakikiumbuka na mbeca yani noti cia mbeca ciringi milioni imwe na undu uria wamakirie ni ati anjirire thiini wa akaunti yake okiriri akora ciringi milioni imwe ciongererekeire ngirigwo maundu maya mauma iroto-ini mokariru atia riu hau niho ndambirie riu kwambia kugia na meciria marari riu niguo nie utuko ngi nie ngikoma kuu ningi ngiwarota ngirota nyumiriire kundu mutito-ini ndaumirira mutito-ini ri ni kundu kwari na guoya muno ngigeria kura no uguo ndirora ri miri ya miti irambuthukana thi igoka yukite uguo riu uguo tanyoka igiuka ikijoha maguru ni ndageria gutengera ndirahota ikijoha maguru ikijoha moko ngigathwo riu ndagathwo ri ni ndaumirirwo ni mutumia wari ho wahanaga ni ta gicaitani maguru make mahanaga makiria manyamu ino iriaga nguku marwigi na ndwara ciake ciari ndaihu muno agiuka oka nginya haria ndari ri ni ndageria kwiguci uguo ndi mugathe ni miri riu okiri akinganya riu kienda giakwa riu haha uguo agitheca atheca riu ndonirie thakame yaingiraga riu rwara-ini riu nake akagamba haki undu agambaga uguo akagamba oete moko na iguru yani ta kindu kiraingira akagamba riu agambaga kiundu kiho gia kumakania nie undu ucio ukinyinainia no ndokira kiroto-ini
ngigwa guko kwako ni kugandu mweno uyu wothe ngathi uguo ri ngathi ururukirwo ngeko nginya ciara uguo riu ndagĩtarĩ akanjĩra we nduri na thakame njiganu mwĩrĩ riu undu ucio ni wandigithagia muno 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 riu nie ngikinya handu mwĩnĩ uria akinjĩra riu we uguthi gĩcagi wĩre baba wanyu akuhe akurathime uke Nairobi riu koina riu ndacoka gĩcagi niguo ndanini wiki ngima ngĩmenya riu nikunde andeaga ndamenya nä kå ndä andeaga nä ndo ndä hakiri ciakwa cianjärire njoe ratirati nyui ngä thi ngä gå ra ratirati ngä å ka nayo ngä ringia ndaringia ngä thi kå iga thimå thä nä getha thiä nganyua tondå gä te ngå nyuä ra na kå rä a tå twaraga ng'ombe na kå u kä anda rä u ngä iga thimå thä message ä kä ingä ra ngä thoma message ngä ona yandä kä two life is just like a script don't be afraid to edit some script ngä hå rä ra å cio wandå mä ire message tondå arä må ini må rata wakwa ngä må ria kaga å ramenya kä rä a ndä ragerera angä njä ra acani ona ndiå ä kå rä a wathire rä u koguo niä ngä mwerethera thä na å rä a ndä ragerera akä njä ra wendå kaigua å kä maka å ke Nairobi Mombasa road nä gå kora å hingå rä irwo kä rä akaunti yaku thä inä wa kambuni ya Jabutune ngä hingå rä rwo akaunti ngä thi ngä kä ra nyämbo ciakwa iria ciarä na video na iria ciarä na audio ngä ciä kä ra na ngä kä ambia kå maketi nyämbo ciakwa kuma thä inä wa akaunti ä yo no å ndå å rä a warä må ru nä atä kä rä a kambuni ä yo nä andå nyine mbia magä thoga akaunti yakwa na pini magä kä withdraw ndä rwo mbia na magä cenjia rä twa rä a kambuni kambuni ä yo ä kä ambia kwä ä ta new era nä guo yambiri kwä ä ta rä u niä ndaima hau rä nä wona ndoka Nairobi niä ndiå ä nginya ngå koma kå rä u niä ndathire kwä må rata wakwa kahawa west ndathi ngä må hå rä ra thimå tondå ndakorire nyå mba yake ina kuburi ngä tuä kä ra må no ndatuä kä ra rä u ngä må hå rä ra thimå akä njä ra ndekå raihu ndakä oke ndagä ka cigana ona agä å ka rä u ngä ngä ra gwake ndaingä ra gwake nä guo rä u onire ndä na mbagi no ndiamwärire ndirä na gwa gå ikara ngä ingä ra rä u we ngä ikara the following day nä guo ndamwä raga nä amenye niä ndirä na handå igä ikara koguo ndä rahoya å nyite tu wiki ä mwe å ikare na ninjethe gä barå wa handå ingä ruta wä ra tondå nä wona kå rä a ndarutaga nä ndaumire må ini å yå wa ndaci nä atå mire ndige wä ra koguo niä hä dä ä rä a ndaikarire kwa mwanake å yå rä må thenya å mwe ngä tahä rä ra maä nyå mba ngä ihå ria ndaihå ria maä ngä tahä rä ra kira kä ndå cai warä riko warä mekoinä koguo we anjä rire ahoreirie cai å cio akä å horeria gas nake akä njä ra nä tume tå thiä tondå mwene nyå mba ä no rä nä oka tondå mwanake å cio arä kä atä ka akä njä ra mwene nyå mba nä oka na niä nä ndä te mbeca cia tena atä na ndi kwenda tå ranie makiuma mena må ratawe rä u na ningä kä oya mbagi ciakwa ngiuma rä u nä guo å cio må rata we okire akä njä ra atä rä rä nä kä gä a tå ma å yå akå henie må rata wakwa akå henie athiä gä cagi na ti gä cagi athiä twakinya TRM tå coke nä guo kå henia akå henie niä ngä mwä ra niä ndiå ä nä ndå ngä kä regera kwa må ndå nyå mba na ti yaku ngä kiuma rä u niä ngä thiä ndarä na ciringi igana rä mwe ngä ikå rå ka rä u ngä thiä ngä coka kwa må ini å rä a bado harä video matanjä kä rä ire video ä rä a ndacutä te matianjä kä rä ire ngä mera manjä kä re cd-inä no before ndä mere å guo rä akiuma rä u å yå må ini wa ndaci akiuma anyitä te macabi ma ngari rä rä a anyonire hau anjå ririe kimu å tå ire muoyo ngä mwä ra ä ndå ire muoyo akä rurumia ngari agä tiga ngorå kä ria rå kångå na agä thiä akä ndiga hau hä ndä ä rä a thiire nä atå mä re director wake message akä mwä ra mwanake cio mwä re å må henie kwä na ageni marauma gatanga koguo å mwä re ndikamå kore kå u koguo niä ndonio message nä ndamwä rie we njikä rä ra rwä mbo cd-inä å mbanä re na å coke å njikä rä re thimå-inä å guo nä guo ekire akä njikä rä ra thimå-inä na gä ka atä koguo niä ngiumagara ndakinya stage rä ndirä mbia cia gå coka nginya gä thårai rä u ndaingä rire ngari na ndirä mbeca ngiuga rä u njiguaga andå nä mahå ragwo rä u ngå ingä ra ngari ikangenda kå hå ra kabahå re ndä må kinyu ndaingä ra ngari tå gä kora nyämbo iria ciainagwo kå nä cia Diamond cia å rathoni atumia makä rehe thä na marehe thä na nä gwatuä kire nyämbo icio icenjio na magä kä ra rwa Austin Muturi o atumia arä a manegenaga rä makä oerera rwa Austin Muturi mada må twa riganä tie warä mwika mbakiuga atä rä rä awa mama wana tubeba ufara sana juu wameke wa yenye wanataka wameanza kuimba leu nie gimwe na tiriri hau noho tuwa bireiria kwa la niria gimwe ni ya video yakwa na gimwe na tiri nafya mada mwole ya kede hira giuga ni gai kwa uwa giuga ginya githura hii daki nya githura hii ni gimwe wanake ule okujiri tema wakinya tiara imu masha okeli giwa muhuri la thimu akijira leke edume eduthie kuwe ikedwara ginya wake ya dwara wake na kuodaika rile kedu umweli umwe tondå arä må ndå wa macohi arä må ndå wa kå nyua rä anyandä kä ire message ä kä rabu akä njä ra nyume gwake thiä nä ndarä rire må no
tondu ndarigiro riu nguthie kuna ni tha thainya cio tuko ni hati ari no ndu nge ndekire tigo kuma ndaumire riu gwathereruka kiroko ini ugu ngiuma ndauma ndathire ngiona wira handu hange ngiruta ruta ndi ikarire ninge nge warwara ngithie ugu ngeiga wira wakwa ndaiga wira wakwa ndaigire wira wa gucina bebe ngicina bebe na ngai akihe kibali bebe cikigurwo muno nie ngihingura wira wa spray nduka ya spray ngiambia kwendia rĩu spray rĩu nĩ ndĩrona ngiri igĩrĩ ithatũ hau nĩho rĩu ndatũmĩrwo agent wa Freemason agĩũka akĩgũra oka agũra rĩ tũkĩambia kwaria nake nake akĩwahe mathĩna make ngĩmũthikĩrĩria rĩu niĩ ngwĩciria ngoma nĩ amenyaga weakness yakwa nĩ tha nĩ ndĩ tha nyingĩ mũno koguo niĩ mwanake ũrĩa rĩ ningĩ ngĩambia kwaikara nake ndanjia gũikara nake nĩ athire ũguo akĩambia kũrehera maũndũ anga nĩ mũnabii anga nĩ kĩ koguo nĩu niĩ ndonaga andũ aingĩ makĩmwĩra ũka ndeithie kaũndũ fulani mwanake ũcio nĩgwanjĩrire niĩ ndimũĩ nĩ niĩ itamũĩ no thĩ ng'ima nĩ mũĩ akĩnjĩra nĩ wona wabuata ũrĩa ndĩrakwĩra ũtonga waku wĩ rũhĩ-inĩ rwakwa ngĩmũria ũtonga wakwa wĩ rũhĩ-inĩ rwaku atĩa na we tiwe ngai akĩnjĩra nĩ wona we wĩ mũini international ndũrĩ mũini ũguo yani lokali akĩnjĩra koguo niĩ ndamũririe atĩrĩrĩ wanjĩra ndĩ mũini international niĩ ndirĩ ndakwĩra nĩ nyinaga na ndirĩ ndagwĩkĩrĩra rwĩmbo rwakwa na rũmwe akĩnjĩra niĩ nĩ ngũĩ we nĩwe ũtanjũĩ na niĩ ndĩ ndungata ya ngai ndĩ mũnabii wa ngai rĩu niĩ ingĩamũririe tũhoe we ahingũragie maitho akarora igũrũ no niĩ ngĩhoithia rĩ okay niĩ ngĩhoithia ndekũhinga maitho no we akĩhoithia niĩ nĩ ndĩrahinga no mahoya make nĩ kwaria ti kũhoya arahoya rĩu kumanagia na hau my brother nĩ okire oka rĩ akĩminjaminja maĩ ma cumbĩ kũu nyũmba tondũ ndamũhete cabi cia gwakwa na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndahanĩte ndahingũka maitho rĩ mwanake ũrĩa nĩ ndamũingatire ngĩmũikĩria nguo ciake nja na mbagi akĩnjĩra unaona wewe shetani ameapa utafungiwa hii nyumba na kazi yako itaisha mpaka ile siku utapigia shetani magoti umuombe usaidizi ngimwira enda uambie huyo shetani hata kama nitakosa hata chakula sahani ya kukula mimi sitawahi mwabudu nitaishi hivyo kuheshimu Mungu na kuabudu Mungu agethie na bitterness njũru mũno rĩu kumanagia na hau kasroli tutiakomire ithuĩ tutiakomaga thikota almost thikota mĩrongo ĩrĩ waruga irio nyũmba rĩ na nĩ mũcere naki hagakũga ngui thaburia hagakũga ngui thaburia ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere TV yakwa ĩkĩhora thitima ciakwa igĩtinio thimũ yakwa ĩkĩhingwo na titoke nĩ ũtarĩhĩte na tikĩatuĩka watinie rĩu ngĩambia gũikara nduma-inĩ nĩgetha maroho marĩa matua kwaria rĩ ũgakorwo gũtirĩ na ũndũ ũrakũ disturb rĩu niĩ nĩ twagereire mahinda marĩ maritũ mũno nginya kũndũ twakoraga rĩngĩ nyũmba nĩ ũtigire wahinga ũgakora rĩu nyũmba ĩyo nĩ ĩhingirwo na gacũhĩ ga thĩ na gacũhĩ ka igũrũ ũguo wahingũra kuburi rĩ ndũngĩhota kũingĩra nyũmba ĩrĩa no wĩtire mũndũ wa grade oke atinie tondũ ndaimono cihingĩrĩirie nyũmba na igakanyĩra rĩu nĩ wĩte mũndũ wa grade oke atinie okorwo nĩ ta irio ta icio mũtikũrĩa na thayũ mũikarĩte nyũmba ũguo kũhũrwo makobi gũtheca nguo na tũhiũ ũguo maũndũ marĩ ma matharau rĩu nginya hakinyaga handũ wathiĩ nginya gũtaha maĩ hau broti atumia makehera makauga wacha kwanza watu wa Illuminati wachote ũguo nĩguo maigaga kaĩ mamenyaga nĩmamenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩmamenyaga tondũ he madamu waingĩrĩtwo nĩ ndaimono icio wetagwo mũthoni rĩu mũthoni hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ yao mamenyire nĩkorwo ao nĩmokire na CID magĩũka makĩũria story ĩyo ũrĩa ĩhana magĩkĩrwo niĩ nĩ ndarehire mwanake ũcio merwo ũguo rĩ CID arĩa marĩ arĩhe na marĩhĩtwo manjũrage rĩu niĩ ndekĩrirwo ngari nĩ CID no before njĩkĩrĩtwo ngari nĩ my brother nĩ okire arĩ na thimũ yarĩ nene mũno yahanaga tablet oka akĩmahũra mbica maũthiũ mao na akĩhũra number plate cia ngari mbica tũkĩingĩra rĩu niĩ ngĩingĩrio ngari-inĩ ndaingĩrio ngari-inĩ ngari rĩu ĩkĩrurumio gũgĩtuĩka rĩu niĩ ndatwarwo Ngong'u ngĩtwarwo nginya Ngong'u no makinya kũu makĩra na atĩrĩrĩ tũtingĩhota kũmũraga tondũ mbica citũ nĩ cioirwo na nginya number plate ya ngari ĩno nĩ yoirwo no manjĩrire tondũ mahonjire the same story mahonjire maita matatũ niĩ ngĩmacokerera nginya ngĩigua nĩ ndanoga nĩ ndakinye mũico nĩguo rĩu ndamerire rĩu njũragai ona inyuĩ mwenda kũnjũraga njũragai rĩu nĩguo moire pistol makĩnyonereria haha
makagucia nyamu iyo njiguaga ĩtagwo tiriga niĩ ngeciria nĩ kũndatha marandatha no rĩu niĩ nĩ ndendire ngai tondũ ndanyitĩte bibilia ũũ na guoko ngĩra ngai jehova niĩ nĩ ndarega premature death nĩ ndarega na ndigũkua gĩkuũ kĩo nini ngai nĩ ahotire gũthara tondũ finally mandwarire borithi mandwara borithi makinya borithi-inĩ borithi nĩguo moigire ĩno ti police case mũbatiĩ mũthiĩ wabici cia CID twatwarwo wabici cia CID rĩu magĩthiĩ makĩmenyana CID icio cia ngong'u na rĩu CID cia gũkũ kĩrĩa cia kĩbo koguo rĩu niĩ ngĩoywo irore ngĩihũria irore maratathi-inĩ ningĩ makĩoya mũthoni makĩmũtwara Mathare tondũ nĩ agwĩte na nĩ aumaga kĩhũyũ rĩu mamũrehete kũu borithi tũmũhoere my brother akĩnjĩra atĩrĩrĩ my brother tondũ nĩ ndungata ya ngai na nĩ mũndũ waneka deliverance akĩnjĩra ngai ndanyũrũragio anjĩrire Kimani ngai ndanyũrũragio borithi aya nĩ ngai maranyũrũria na ithuĩ tũtingĩhoya matũkũrĩire maitho tondũ ona twahoya ndaimono ici cikuma cimarũgĩre tondũ kwaria ma mũtumia ũcio na twamũhoyagĩra cikauma ikarũgĩra mwana ikambia kũrĩa mwana magũrũ rĩu mũtumia ũrĩa atwarwo kũrĩa thibitarĩ ya masistarĩ masista nĩ mamenyire merwo mamũthece cindano ya Mathare atwarwo Mathare nĩ mamenyire ti kũgũrũka mũgũrũki nĩ ndaimono enacio makĩnyitana makĩmũhoera mamũhoera nĩ okĩrire na akĩũria kũrĩa ndĩ akĩrwo niĩ ndĩ cero nĩ njikirio cero rĩu nĩguo ugire ndekio ndĩ innocent gũtirĩ ũndũ njũĩ no hĩndĩ ĩrĩa mũthoni agũaga rĩ nĩ twamũragia mũthoni wagũa rĩ nĩ kĩ ũrona no mũthoni atwĩrire nĩ kwini rĩrĩa atwarwo rungu rwa iria akona kwini ena gĩcicio kĩnene mũno nake mwanake ũcio ndaikaraga nake wetagwo John akarũgama mbere ya gĩcicio kĩu hinya ũkauma gĩcicio-inĩ ũkaingĩra John ũguo John angĩoire kahiũ athece mũthoni oe mbica ya mũthoni amĩthece mũthoni agathecwo nyũmba angĩoire mbica ĩyo amĩgũthe ikobi mũthoni agũthagwo ikobi nyũmba na nĩ marutaga wĩra mũru mũno tondũ ona nĩ yani reke tuge nginya mũtumia ũcio rĩ maroho macio nĩ makomaga nake ũguo deliverance yake yekirwo deliverance yarĩ ndito mũno ona ithuĩ tondũ kwĩ handũ hakinyaga niĩ ngarĩrio nĩ maroho niĩ ngerwo thiĩ ndaraca igũrũ ndĩikie ndĩrekie tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndatwarĩte CD yakwa kwa media ndatwara ndamĩneana rĩ hau reception-inĩ rĩ harĩa maikagia kanyamũ karĩa kandĩkĩtwo dustbin nĩho yanyugutirwo ngĩona yanyugutwo hau rĩu niĩ ndakinya ndaraca-inĩ ndaiguire thauti ĩranjĩra rĩu we wĩ wake we ndũbatiĩ gũkorwo muoyo wĩyũrage ndakinya harĩa ndaraca-inĩ ngĩgeria kwĩikia rĩu ngĩgeria kwĩikia rĩ no ndeyũragia rĩu ndarangwo rĩ nĩ ngũkua kana ngũtigwo ndĩkĩo nje yani ngatithatithia ngona andũ nĩ mokire mũno ngatithatithia rĩu finally ngĩũkĩra ũguo o kĩũngai tu ngĩinũka ndainũka tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ akoragwo e mũrwaru niĩ ndarwarire mũno hakiri ngĩrwara rĩu nginya handũ nĩ hakinya handũ ndĩrahingũra wĩra kĩroko nginya hwainĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrendia no before nginye hau rĩ nĩ hokire andũ atatũ mahanaga security na marĩ na mathimũ maya mabokĩte kĩ ma mĩmĩnyugĩ mĩnene koguo moka rĩ niĩ nĩ ndonire athuri mehumbĩte thuti cia mburati atatũ na marĩ na macicio marĩa mairũ na waya mekĩrĩte nginya gũkũ ũguo marĩ wired koguo moka niĩ nĩ ndeyũririe ici nĩ bodyguard ciao na no magĩra rĩrĩa mokire nginya harĩ niĩ rĩ matanakinya ngĩta pastor ndonire akĩhĩtũka watũhunjĩirie kũndũ ndarĩ kesha ngĩmwĩta akĩnjĩra atĩrĩrĩ we rĩ wĩna haro nditũ mũno no ndigũkũhoera tondũ wĩ mũndũ very strong nĩguo anjĩrire agĩcoka akĩnjĩra andũ aya maroka nĩ ũmoĩ ngĩmwĩra niĩ ndimoĩ na nĩkĩo gĩatũma ngwĩte akĩnjĩra kĩrĩa ũrendia rĩ tagĩria kũhambia mbei maita matatũ maremwo nĩ kũgũra rĩu pastor ũcio ndeherire nginya hĩndĩ ĩrĩa makinyire magĩũka nginya harĩ niĩ makĩnjũria ispray na ũcaji ngĩmera na ũca 200 ndamerire okay spray yarĩ ya 200 ngĩmera 600 nĩgetha manjehererie ndamagũre koguo niĩ ndamera 600 ndacokirio na ndamba ngĩinire anengerire mbeca icio ciĩ ciothe anyitithirie na guoko gũku anyitithia kwaria ma niĩ ndaiguire ndaganda mwena ũyũ wothe mũgima ngĩremwo nĩ kũrũgama ngĩikara thĩ ndaikara thĩ rĩ hau nĩho wĩra wakwa wathirĩire wĩra wakwa wathirĩire hau na hau niĩ ndahingũraga ũguo gũtirĩ mũndũ ũranjũria nĩkĩ ũrendia ona kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũranjũria nĩkĩ ũrendia niĩ nginya ngĩkinya handũ rĩu wĩra ũcio ngĩũhinga nĩ ndagagĩa kũrĩa nyũmba nĩ ndahingĩrwo ngĩtuĩka mũhoi wa ikaro niĩ ngĩambia gũkoma nja
ukomaja rĩu urakomaja magwire ngine makugirire ginya hari urakomaga bande ini magakugucani na nyumba ya hingo ina indo ciothe ina tv ina ite ina ki gutiki du da million tu na nguo rĩu ngithie ngiambia rĩu okay he my cousin wonire ndirateca kamuno akihewa guikara ngicoka ngiuma hau ningi ngioyo ni murata ungi wakwa 44 ni ndathi gwake ri ngiura tondu ndonie nie kunyingata tondu wona wona aria ni manyingatite ngiura no rĩu ni finally ni acokire akinjetha na akindwara ginya gwake koguo ndaikarire gwake no ni aria raisaga ndi na thina ginya wa hakiri tondu ginya tu angiatuire ni kuma guthii kugura kindu hau nduka-ini anyitaga guoko tugathi nake hau rĩu mwana ki uyu ri uyu ndaikaraga nake gwakwa ri ni ndirikanaga he muthenya umwe anengerire ciringi igana rĩmwe akinjira mbeca ici ri uthii nacio nduka-ini ugure ni ciringi igana rĩmwe no ni ngiri amigarurani uguo ri akinjira ni ngiri uthii ugure ni ndathi nduka-ini mwene nduka rona ni ngiri koguo ndagurire indo cia ngiri no ndakinya nyumba rĩmwe ne nduka akinjira ai ngiri ĩrĩa ũranengerire niĩ ndiramĩo arĩ na maũndũ make na nĩ angĩacokire anjũrie kĩũria ndamũcokeria anja anjĩre nĩ athiĩ kuga athiaga kahaba westi rĩu niĩ ndamũrora o ta ũrĩa ũngĩhũra kona ũguo nguo nĩ wĩ harĩa ũkĩirĩria mwanake ũcio ndiamuonaga nĩ andisapiaga akadisapia ũguo agathiĩ na agacoka agacoka koguo niĩ tekinoronjĩ ĩrĩa yahũthagĩra niĩ ndiũĩ yarĩ ĩrĩkũ within 15 minutes nĩ akoragwo athiĩte kahaba westi na agacoka oka akanjĩra nĩ ndathiĩ na ndauga ũrĩa ũnjokeirie tondũ akoragwo anjũrĩtie kĩũria na nĩ ngamũcokeria rĩu arathiĩ kuga kwao athiĩ kuga kũrĩ arĩa mamũtũmĩte kũrĩ niĩ na ndikũmagweta tondũ nĩ ndĩmoĩ na nĩ ahunjia koguo yarĩ connection yarĩ nene mũno yarĩ connection yarĩ nginya yahunjia na rĩu mwanake ũcio rĩ mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndĩmwĩrĩte wĩthambe tũthiĩ kanitha kũrĩa athomaga akĩnjĩra niĩ ngwĩthamba ũthiũ na magũrũ tondũ niĩ ndĩ ngui na ngui ndĩthambaga ũguo nĩguo anjĩrire rĩu niĩ ndiatindanirire nake ngĩkĩmwĩra nĩ sawa rĩu rĩ nĩ ndahakinyire handũ nginya rĩu ihinda rĩa gwĩkwo deliverance rĩgĩkinya rĩu rĩrĩa rĩu ndakinyire handũ atĩ nĩ ndahona na nĩ ndatwarwo kanitha-inĩ na nĩ ndambia rĩu yani nĩ ndona wĩra nĩ ndambia rĩu wĩra ngĩambia rĩu gũcoka maica makwa no niĩ ndonaga ndibatiĩ gũtũra ndonaga ndibatiĩ gũkorwo ndĩkuo no ndirikanaga ndĩ kũrĩa kahawa westi nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wacaundaga ũguo ta mũikamba akĩnjĩra rũciũ kĩroko rĩ nĩ ngakũgĩra no anjĩrire na gĩthweri rũciũ kĩroko nĩ ngakũgĩra ngũtware Naivasha Freemason Hall na wetĩkĩra gũtuĩka one of my recruitment ũkiuma kũu thimũ yaku nĩ mpesa nĩ ũkamũkĩra ciringi 74 na nĩ ũgathura ngari igĩrĩ iria ũrĩthiaga nacio ngari nene na estate igĩrĩ iria ũkwenda gũikara rĩu koguo niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirenda maũndũ macio mothe ũranjĩra niĩ ndirenda akĩnjĩra thikĩrĩria ũrĩa ndĩrakwĩra tondũ rũciũ kĩroko nĩ ngoka ngũgĩre tondũ we rĩ we ndũrĩ mũndũ wa gũikara na mathĩna macio wĩnamo ndũrĩ mũndũ wa kũgiĩka nĩ acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ thutha wa wiki ĩmwe rĩ ngai witũ nĩ akwenda sacrifice ngĩmũria sacrifice yake akĩnjĩra first born thĩinĩ wa family itũ rĩu nĩguo niĩ ndambĩrĩirie gũthigina ngĩthigina tondũ anjĩrire no korwo ũrona tarĩ itherũ no ngwĩre harĩa ũrĩ na ngũtarĩrie ũrĩa wĩhumbĩte akĩnjĩra harĩa ndĩ na akĩndarĩria wega o ũrĩa ndehumbĩte ũguo niĩ ngĩmaka ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno mũno ngĩambia gũthigina gathigino karĩ gacekewe kũinaina ngathiĩ bafu ũguo ngatahĩka ngoima ngahũrithania mĩrango rĩu nginya mwanake ũcio akĩnjũria Kim wĩ sawa ngĩmwĩra ndĩ sawa ndirĩ na ũra akĩnjĩra ndũrĩ sawa niĩ ndakũrora ndũrĩ sawa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ ndamũhithire biũ ndiĩtĩkĩrire amenye kĩrĩa gĩathiĩ na mbere no ndatengire ihinda rĩu ngĩhitha handũ ngĩhoya ngĩra ngai gũgĩkinya kĩroko jehova niĩ nĩ ndarega no ũyũ mũndũ ndakananjethe ona ndakanoke kwenda kũmenya kũrĩa njikaraga rĩu gwake mũndũ ũrĩa ndokire haya nĩwathiĩ deliverance nĩ wahoerwo maroho macio nĩ magũthiĩ biũ mathiĩ rĩ nĩ wacokereirie wĩini kana wĩini nĩ ndacokereirie tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu ndiainaga tondũ ndirĩ na mbeca na ndĩ mũhinyĩrĩrĩku nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna ona nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathiĩte rũriĩ ngĩthiĩ mahoya no ngĩthiĩ kũhoya nyũmba yakwa ndĩarĩ hingĩ no ndĩrakwĩra ngiuma rũriĩ ndathiũrũrũkĩirwo ngĩgwa
tondu ndari na ngaragu ya thiko ithatu ndirite riu ndakinya nyumba kuria ndaikaraga ri ndakoririe kuburi igiri riu kimenya already nyumba yakwa ni hingiru na hau niho riu maisha makwa marituhiire na mundu wari na indo ri ngihana ni ndabirisika yani mundu nie ndamenyerete kugutagia ngiri igiri ithatu andi riu maisha makwa magibirisika na indo ciakwa ciothe cikihingiririo kuria haya wina album cigana kana wina album imwe wainite hau mbere thaa ici ndina album ithatu nicio nyinite tondu ona rwimbo rwakwa rwa muico rwitagwo migwi nyinaga niwe muoi wa guoko gwakwa kanyitithia migwi ndire wathi wa moko niwe unjerekagiria ndũrĩ wareka njonoke we mũhumbani riri ũtũmaga ndĩe na nganyua na ngehumba wega ũtũmaga ndĩe na nganyua na ngehumba wega wow very very nice haya tondũ ũinaga nyimbo cia gospel rĩ nĩ mũini ũrĩkũ nyimbo ciake wendete mũno kana nĩ mũini ũrĩkũ ũgũkenagia na nyimbo ciake okay mũini ũrĩa ũngenagia mũno rĩ etagwo Mary Lincoln tondũ he rwĩmbo inĩte na rwĩmbo rũu rĩ ainire e thĩinĩ wa roho tondũ nĩ njiguaga rũkĩnjarĩria mũno mahinda yani rĩrĩa ngoro yakwa ĩ thĩ mũno nĩ njiguaga rwĩmbo rũu rũkĩnjarĩria ainĩte ũũ ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ ndwakirĩte oro ũguo nĩ njũĩ ma nĩ wa maragĩria no kamera kĩrĩa niĩ ngatuĩka gatũrũme kaũthingu ndware umatukũ matanathiathia nyitithia kĩrĩa gĩgĩakwa ũmũthĩ kũrigithania na kũrĩa ndonete ruo reke ngenere kĩrathimo gĩakwa ngai o rĩu matukũ matanathiathia wow a very nice song rĩu rĩ niĩ hakwa nĩ ndũire ndĩrirĩirie gũcemania na Mary Lincoln na niĩ no nyende Mary Lincoln tũcemanie na tuĩke korambo tondũ he rwĩmbo ngai araheire na hisia yakwa kana thamiri yakwa ĩranjĩra no tũine nake ũguo ningĩ ingĩona tu mũndũ ũngĩ nĩ connect nake no nyende tu tũine nake korambo na angĩhe korambo niĩ ndiũĩ ũtukũ ũcio kana ingĩrara na iratũ nĩ gũkena tondũ nĩ mũini ngoragwo ndĩrirĩirie mũno na ndĩmũroraga mũno tondũ ona thengia gũkorwo hena maũndũ maingĩ rĩ nĩ mũndũ wĩ ngoro nene mũno na nĩ ndungata ngai arũgamĩtie very strong wow nĩ njũĩ nĩ akuona video ĩno Mary Lincoln na nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gwa Castro Media niĩ kĩrĩa kĩrangia meciria makwa nĩ watũhe karũgano kau gaku rĩu after deliverance ciitani nĩ cigũtigana nawe piũ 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 rĩu rĩ niĩ ndekwo deliverance rĩ nĩ megũtigana na niĩ no he hĩndĩ ndĩrathiĩte JCM ndathiĩ JCM rĩ ngĩgeria kũhoya chance ya kũina ngĩnengera madamu ĩtagwo Soni akĩoya rwĩmbo rwakwa wega mũno no gatagatĩ-inĩ kau ngĩgiginyana rĩ gũgĩkinya ihinda rĩa kũinũka itainĩte na nĩ ndũire ndĩrirĩirie mũno gũthiĩ kũu nyine rĩu ndakinya nyũmba rĩ ũtukũ ũcio ndakoma rĩ nĩ ndaumĩrĩirwo nĩ gĩspiriti kĩokire mbere yako yani kĩhanaga nĩ ta ndogo ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ we nĩwona we na nyĩmbo icio ciaku gũtirĩ kũndũ ũgathiĩ no oro hau rĩ ngĩririkana maandĩko marĩ thĩinĩ wa kũgurĩrio ithatũ mũhari wa inyanya moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngũĩ we na ngamenya ciĩko ciaku ta thikĩrĩria nĩ hingũrĩte mũrango mbere yaku ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga na ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ maandĩko macio marĩkĩrĩirie makoiga nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte nama na kĩhooto na ndũrĩ waconorithia kiugo gĩakwa nĩ njũĩ ũrĩ o mũhũthũ no njũkĩte gũgĩkĩra hinya kiugo kĩu nĩ kĩnyũmagĩrĩria mũno ngamenya atĩ ona thengia gũkorwo kwĩna hihi mĩhaka mũndũ akoragwo ekĩrĩirwo nĩ kũrĩ handũ hakinyaga ngai mĩhaka ĩrĩa akamĩ break tu na agatũma ũgacĩre na ũkinyanĩre ũndũ-inĩ ũrĩa wothe ũreka no rĩu kĩrĩa kanitha ũrĩa ndatwarirwo rĩ na ngĩkwo deliverance rĩ kanitha ũcio reke njuge nĩ ndaikara kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano ndaikara kahinda ka mĩaka ĩtano rĩ
pakire na akijira akijira ni arenda tuhingure Shaba Group akijuria tiriri na githe wendo thukangagia ciringi igana rimwe o muthenya ugathi kunywa cai kaigana riu tutangicibaga ndiri thutha wa miaka ĩtano ri ni ugakorwo na mugunda handu ngita haku koguo nĩ twambĩrĩirie gũcebu twambia gũcebu thutha wa mĩeri ĩtano nĩ ambĩrĩirie gũtwĩra nĩ onete kĩea atwĩra ũguo rĩ koguo niĩ ngĩona rĩu handũ haha rĩ nĩ twambureki kĩ mawatho marĩa twambĩrĩirie namo tũgĩtuĩka rĩu ningĩ o mũndũ ongerere 20 nĩgetha ũhote gũkinyia tageti ya kwĩnyitĩra kĩea rĩu niĩ hakwa ndarorire ngĩona ndingĩhota na koguo niĩ savings yakwa reke njuge ndacebire kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano rĩu niĩ nĩ harakinyire handũ ndĩrakorwo ndĩna thĩna ũrangorire na thĩna ũcio ũrangorire nĩ atĩ my brother ũcio ndĩrakwĩra wekaga deliverance nĩ anyitirwo saiti makaga indo cikĩũra na akĩnyitwo na agĩtwarwo Thika rũmande atwarwo Thika rũmande nĩ tũkoretwo tũkĩgeria gũtindĩkana na kesi ĩyo yake na nginya baba tũkakorwo tũgĩtindĩkana na kesi mwene kesi nĩ arageria kũvithindũrwo kesi ĩrĩa na he mbeca arenda mbeca kuma ciringi 170 na nĩ irarema gũkinya koguo my father nĩ aratwĩra ndeithĩrĩria iria aratwĩra tũmũteithie twĩ ta ciana ciake niĩ ũguo tũraria nawe ũguo ndatigire gũcebu mbeca icio rĩ pastor nĩ hanire ta twagĩa na ũthũ na hagĩkinya handũ nginya niĩ mwenyewe tondũ ngĩrĩ mũini nĩwe mũini nĩ etagwo makanitha maingĩ na sometimes nĩ twĩkoraga tũkĩhũrwo haro nĩ ahunjia koguo niĩ ngiuma kanitha mũhunjia kũrĩa ndĩrarutaga wĩra akiuga abutwo ngĩrũgamia wĩra thaa ici tũraria ndirĩ wĩra rĩu koguo nginya ona mbeca iria ndacebaga rĩ ndamwĩtia rĩ ndarenda kũnengera ngĩmũthitanga haha kĩrĩa kwa DU ndamũthitanga kwa DU nĩ anjihũrĩire thimũ tondũ nĩ etirwo kwa DCI akĩrwo wĩrehe wabici tondũ hena kesi ĩ haha athiĩ kũu athire akĩhakana akĩonio bairo ya kesi yakwa akĩmĩtarũra amĩtarũra athiĩrĩire he mũrata wakwa athiĩra hake wĩra-inĩ akĩmwĩra nĩ atarũra kesi yakwa koguo hau atirĩ kesi agĩcoka akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria rĩu we ũreciria nĩ kũngĩndwara ũreciria mbeca ciaku nĩ ũgũciona na njĩra ĩyo ũgereire ngĩmwĩra ndĩrĩrĩ niĩ rĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ndĩrenda tu ũnengere mbeca ciakwa tondũ anjũririe ndũĩ gwakwa wĩra-inĩ ngĩmũria rĩu gwaku wĩra-inĩ na nĩ njũkĩte maita merĩ rĩ niĩ ndingĩũka rĩngĩ ningĩ ona ndĩroka wĩra-inĩ gwĩka atĩa koguo reke njuge nĩ ngoretwo ngĩkinyĩra mbeca icio na njĩra ciothe na ndakore yani agakorwo we araria rude na gũkorwo akĩhũthia mũno yani ndarona hihi ta ndĩna right ya gũkorwo ngĩtia mbeca ciakwa gũkorwo ngĩdemand mbeca icio koguo niĩ nĩ ngoretwo ngĩgerera ruo rũingĩ mũno thaa ici rĩ thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Castro rĩ aciari akwa matirĩ na thayũ tondũ we nĩ ũĩ situation ya mũciari mwana e mũnyite ona nĩ arugaga irio karemwo nĩ kũrĩa brother yakwa ũcio wĩ thĩinĩ rĩ ena thĩna wa kũhingana gĩthũri na nĩ aragerera maũndũ maingĩ mũno maritũ ona ndathiĩ kũu kũmuona nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ĩĩ niĩ ndirona ta ngũtobora kũndũ gũkũ nginya ona yani ndirakoma gĩthũri nĩ kĩrahingana mũno ona ndathiĩ kũu ngakora nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno rĩu akanjĩra ndangĩtobora koguo niĩ hakwa nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno na no nyende tu gũteithia aciari akwa hote kũruta my brother kũrĩa Romande tondũ nĩ njũĩ ĩwe gũkorwo ĩ pati ĩmwe ya thayũ harĩ aciari akwa na hagũkorwo harĩ ũhotani mũnene mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahingĩrĩtwo ndakorwo na freedom kana gwĩka ũndũ no nĩwona hĩndĩ ĩrĩa arekererio mũndũ ũcio nĩ akoragwo yani ona angĩona kĩ nĩ akũiganĩra alafu nĩwona ĩrĩa nĩ ndungata ya Ngai my brother ũcio wĩ thĩinĩ nĩ ndungata ya Ngai aneka deliverance nĩwe wekire deliverance ĩrĩa nene in fact nĩwe wekire deliverance ĩrĩa nene kũrĩ ithuĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mũthoni aimbaga akahana baruni akahana ta egũtũrĩka aganyũrũrũkia gũkũ anyũrũrũkagia maithori matukanĩte na thakame rĩu tuonaga ũyũ nĩ egũkua my brother amũhoyagĩra nginya agacoka nomo tondũ ahanaga ta baruni huhĩre tekũbasti koguo hĩndĩ ĩyo yothe twagerera mahinda maritũ we nĩ akorwo arũgamĩte na ithuĩ na ihoya na nĩ atũtirĩrĩire na njĩra ĩmwe nene mũno Wow, very nice. No nyende ũhe mwĩroreri namba ya thimũ mũndũ ta rĩngĩ wĩ hau angĩkorwo ena wĩra angĩenda gũkũhe nĩgetha ũkĩhote gũteithĩrĩria aciari aku. Yes. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0797 493 107
0797 493 107. Arafu waheana nambari ndireda waririe muini muini upcoming tondu makoragwo marä aingä må no nä nyonagwo na magä å ka DM makänjä ra å horo wa wä ini nä marenda gå teithä rä rio warä rie må ini å cio kå ringana na experience ä rä a we å hä tå kä ire rä na maå ndå marä a å hä tå kä ire rä å mwä re nä kä abatiä gwä ka nä getha ndakana ä kore situation ta yaku akä geria kå push wä ini wake we må ini å reyå kä rä ria å ndå å rä a ningä kwä ra å menye kä heo kä u wä na kä o ti gä aku kä heo kä u wä na kä o nä ngai wakå heire na kä heo kä u no kä rute wä ra wä kwa ngoma na no kä rute wä ra wä kwa ngai tondå ngai agä tiga må ndå ndamwä raga kwa hä ri tondå må ndå å gwä two Samson hä ndä ä rä a arengirwo njuä rä nä ndaraira agä å kä ra eciragia erwo nä arigicä irio nä thå eciragia ekå hota thå ciake o å rä a amenyerä te no hä ndä ä rä a yani okire kå ria raici ndarä na hinya na njuä rä yake nä ndinie o rä ndä ngai nä amwehereire no ngai ndamwä rire kwa hä ri agä thiä koguo wä theme må no njä ra ciaku iria å ratuä kania tiga gå tiracä ra må ndå nginya muoyo waku atä tondå ena rä twa inene rä twa inene nä ngai å heanaga tondå ona å ngä cera na må ndå ena rä twa inene rä twa inene nä rä ega no å menye we ndå ngä tuä ka atä wä na rä twa inene tondå nä wacera na må ndå ena rä twa inene nä ngai å heanaga koguo å horo waku wä giä kå hiti kana kumä ra nä ngai å ä ngai å cio wagwä tire thauti ä rä a waiguire ä kä ambä rä ria tondå hä ndä ä rä a ngai agwä tire wä ini-inä rä ndwarä na andå acio å rarora å kona magacä rä te matiarä ho no we rä rå mä rä ra tu thauti ä rä a yagwä tire na wä ke wendi wa ngai no wä å rie we å rä wä ini-inä gwetha mbia kana å rä wä ini-inä gwä ka atä a tondå okorwo å rä gwetha mbia rä nä å gå gä cietha na njä ra nyingä okorwo å kä rä hau å nyite wä inä ta ministry nä å gå tungatä ra ngai na njä ra ä rä a yagä rä ire na ndå gå conorithia kiugo kä a ngai å guo noguo tu ingä mwä ra Wow, very strong words. Ndirĩ na nganja hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera kana ndutarute harĩ ndeto icio wakĩrwo mũini upcoming. Ũgacĩrithĩrie ũini waku na kĩrĩa Ngai agwĩtĩire, ũ make sure angĩkorwo nĩ ministry hena ma pastor matwĩraga is either you are in the ministry or in the industry. Koguo we ũmenye kana ũraingĩra music industry kana ũraingĩra music ministry ya nyimbo cia kũgoca Mwathani. Na tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ njuge asanti sana. Ngai akũrathime mũno makĩria makä ria na angä korwo werorera video ä no nginya haha ndagä ka ya må ico na ndå rä å ra subscribe ngakå hoya å subscribe tondå statistics citå cä rauga 65% ya andå arä a marerorera video citå matisubscribete ngakå hoya å subscribe nä getha tå thiä na mbere na gå twarana wega å hinye notification bell nä getha tå kä upload video ä ngä ta ici å gakorwo wä wa mbere na kuona tå kå rä kä rä ria hau må thenya wa må thä nginya hä ndä ä yo ä ngä ngai amå rathime må no tunawapenda sana.